kumenya mundu wi hakuhi na atwire ta bro favor no utwire niki kirathi na mbere mwena ucio wa mai mahio ndero mai mahio jamu theri kuma 5 nona kuma thaa 11 andu matire mana gari ra move mai mahio fareno ino yakiria okay ucio ni Stefano Mukurino uranjira na ndira kumenya niki mai mahio okay aya tukumenya niki kiraria kiria kingi tuthie gatheti kana wino mundu gwitwo mothe murage ranjira atiriri kaingĩ no koraga atiriri utongoria we hare iguru ri andu no meciria mao makoragwo magicira horo wa mutongoria ucio we hare rugongo no makoma makimenya fifi hatire ndu munene uri mahari rugongo ma korwo mbeca cia cokio kuria macinani kugerera counties ri no nena andu matigatire makenda kumenya no ikuria rugongo na undu ucio ni ukuhuthiria andu aya eri mathina maingi ma kucinda magicaria no njigua gikuge kiuga irago yariria yakua ne tuthie Daily Nation irago yariria yakua okay tuthie Daily Nation turerwo undu uri uratanga atongoria tondu riu ni andu inge marenda giti giki na umwe tu no we kuoywo niguo aria ngine manjitie guthuro tantrums gwitugutania ta ciana mundu agakuneo ni mugwitekia ndaga korwo tinie tariu kuria kwa Azimio Kalonzo mucio kona ndarahitha ni aretia ni araririra nginya araiga ati ona mwaga kunengera ri ona mutigathurwo gwitu mathakaru ona ndayugite na ni urendwo mathakaru na ngwicirio itua ri ni tukuritua riu tene ni tene Peter Kenneth ni aragwetwo aya ni kugwetwo kwina maragwetwo na maregweta mathakaru ni kugwetwo Peter Kenneth ni kugwetwo mweshimiwa Peter Munya ni kugwetwo arutetaira munene muno kuria kuarimi Hassani Joho ni kugwetwo Kenya Kwanza ni kugwetwo Kalonzo ni kwigweta haya naguo mwena wa Ruto ri anu iguru ni aragwetwo Rigathi wa Gachagua ni aragwetwo Musalia Mudavadi ni aragwetwo Alice Wahome na Kithure Kindiki haya riu ri turero ha guthondekwo gitekeria to gia chief minister nigetha riri Njoroge wa Githĩnji chief minister tuge ni ta nyabara ya thirikari etigo anyabara ya mwana wa Azimio niguo marenda gwika nigetha angikorwo tuge makoya mathakarua era ni metwara ira ni kerekano ndiraheana then Kalonzo ri no agituike chief minister aiko makoya tuge Kalonzo then tuge mweshimiwa Peter Kenneth no atuike chief minister twacoka ha o hali rugongo twacoka BBI ira yandekithagia ite to cure this problem nigetha andu maigwe maiganeire na mari thini wa thirikari kogo wajira atira ha tondu turwagirwo unene ha hena andu igana ha hena 1 2 3 4 5 6 na matinjekereire Nderito wa Mureithi acio ni andu mugwanja ri wajira hena iticigana irongererwo kurari ku corona ki kwari na president deputy area president acio ni andu atatu prime minister acio ni andu ana na deputy area prime minister acio ni andu mugwanja haya that would have cured naguo mwana uyu naguo gwikatia naguo mwana uyu ngere ndo matie kiandikitwo othe taru ha hekiritwo anu wa iguru Rigathi Gachagua Musalia Mudavadi Alice Wahome Kithure Kindiki Moses Wetangula ona mundu gwitwo Ndindi Nyoro ndaigua kiboko ona na mari na arumiririo na mari na ugi wao nigetha ri utongoria hari iguru ri hati uko ni mundu umwe to mundu mweti mugi muno kukira andu othe makomari ingaingi makoma ringi hari iguru mahote guciraga na matugaire indo na njira ri ukugaga no riu turwagira power twari na gukutia America niguo guku ithuo twe mundu na power niwe uraturehera indo Njoroge tungigutaru Wahome agithurwo governor Nyandarua na waitura ria kwa ria magumu ni andehere indo ugo ni niguo njui America no magikorwo guku gwitu watuika munene tuwe uraturehera indo hau niguo ground nakonda hetia mundekere no kiuria niguo ground ihana uguo niguo okay ithuĩ tuwe unene ni indo haya tuthie kete kunene hani uturehere no twere andu mawira utwandikire andu twandikire andu tuigue no atwaire andu agwitu page 4 ni ratwira kaundu na farasi agwitu icoro gatagate ta cia Kiambu mukururo kurerwa atiriri page 4 na 5 page 4 na 5 kurerwa atiriri ona mwena Kibaki atemwaria muno ni ari no shamba wehithite utaroneka
no ni ahuragwo muno kuria Nyeri ni andu maretwo KANU loyalists ito ni hari kiama kia DP ini ahuragwo he mundu wetagwo Davidson Gefoine Kogoro ari wa Mathira ari KANU loyalist ahuraga Moi wa Kibaki utuko na muthenya Davidson Gefoine Kogoro na he mundu ngiretwo na Hashon Kanyi who was once a minister of the state in the office of the president and to MP. Yes. No na Kibaki Moi wa Kibaki president witu ri twendete muno ri kwi njamba cia rugamaga nake muno kuria Nyeri he mundu uretwo Munene Kairo former Kieni MP haya ucio ne rugamire nake haya no na history gicokera Munene Kairo ri ndacokira hatari thutha akahokira murungaru hagika ne Messias wa rugongo riu hagicoka yoka kanini kega no na kanini kega nake arugamite na president no no ndugicokera itigo ndarigo kagwathia Munene wa Kairo arugamire na Moi wa Kibaki agithio no na nake kanini kega uri arugamire na Uhuru no uratuka haya ikayo odo ne wecokera gani haya those loyalists they never miss to harang ana kumu haras no na kemeciragia ati ni ekogwa wapi hakinyira andu nginya president Kibaki akiuga atiriri uthaya ni kugite na political tourists hau ni warehire kiugo kiu political tourists agendi maroka kumuthia no nake aturaga uthaya ndaikara na iro na wanda cio nio marehire kiritwa kire kia riri kiritwa matinda makimwita atiriri etagwo general Kiguoya cowardly general nio mamwitaga uguo nduire kiugo kiu ni hakeke haha ni kiandike no jiguaga uru andu makimwita uguo ni ateri ni kumwagira heshima no ngathiti ratwira atiriri ona akionekaga tena guoya ri ari mundu ari no shamba mwingi muno na thiini no shamba utangia wonire no tangiamenyire uriku waguo ni hakona ndimugirie kuga ri ni jiguaga uru andu magita Kibaki uguo no ndagitotia kigore handikitwo haya to the page 24 page 12 kwina kambuni nya cia maguta marero inyue mena maguta no ni marahitha Njoroge kwina maguta no makahitha kambuni nya cia maguta inamo no ni iraga atia kuhitha kana no kwenda kumendia ruraya nja wa Kenya no ruraya no Uganda ni ruraya magatuma tukona thina twena taru Total Kenya Total ina maguta maingi muno marenda gutwara maguta 2.4 million liters ija marero aca mendio guku we no maraiga atiri media guku atiri kindu maraikia muhuko magoti maitu me iguru muno ruko gwa edia na nja ena markup kana ena profit nyingaingi no nginya tuikare thi na andu amarendia maguta we have to also to listen to them tondu kiendia hathara ndukiruta biashara ya kuhorania bia we also need to sit down with them. Who will sit down with them? The government. The government is there to protect people from exploitation and everything. Birathirikari ni guocio matikendia maguta nja wa Kenya haya na ori nitakujira atiriri marerirwo atiriri maigua matikuiganira ri mahiga biashara iyo gukiangi no matikuruta maguta guku matware nja tutari namo ndenda ujire no cio ngiuguka etikire kuruta hara matihiga tuone tukiaga thirikari kumaburi mara mangiri thirikari ikaga atiriri ndithaithanaga ona tarinde kwagia githagathaga ta maburi mangiri jeshi na andu ao ri macaragia alternative ugakoraga ati jeshi ni erekirira andu maguta kwina inyuro cia thirikari cia maguta riu gakora atiriri ona matire na choice no riu aikoro wajira ndakanyenderie na nduri then na riko ne mahingite tuone tukiaga tuone ka marahingire thiko cigana kama ni ora kurari Njoroge ngithe matirio matiuge ne mauma Kenya matikiuga ne mauma ne mathie na ku Uganda ku marenda gutwendagia tuone tukiaga solution bururi undu ri wa thina Kenya tutire twaga solution riu andu marenda mathaithwo ni tuhitukite guthaithana marauga atiriri wendia rurare ri wendia na kuja ya bururi ni ura make profit ndagithia kendagia kuo wakimugiria
ndagithi ku aume guku tene ni tene ndio nginya ni abangite na agekira rori ni atwara maguta mau marahitukira Kenya itu etigo Uganda no anga mena iria riu ri ithu okay ni ndona we urarugama na andu acio aca ndiga maranirie na thirikari ndiga thirikari ya urarugama na andu aca ndaiga uguo tondu wariri no igo maraiga atiri media na kuu njari ni marathondeka mbeca no media guku ri matiri kindu marathondeka marerirwo mathie oko kuu niko kwe biare no maguta mahetokagira ku Kenya itu kundu kuria kwega ri kundu tutia andu matia guthaithwo ri situation then thirikari yagirwo tuhotana ti tondu andu amangihinga thiku igiri nona crisis ire ragi acha gutie crisis hotire ni mahinge tuone maguta twi namo mafuta iko aya ni matihinge tuone ai ikari ki andu mekugithio kireru ginyari umenye thirikari igire atiriri ina cap mutingedia makiria maguta maya nanja Kenya gutari mwambe muhonie Kenya rumucie na ki no matirenda gufuata oguo manda kwendia maria mainge nanja na kira tuma ndakira tutuke akuhitukiria indo hituka tugacumekio igithia kwene cikahituka Kenya igithia indi thiti yakura thirikari igikon ikirehe maguta menera ithie thiti kenda kwira atiriri the onus is also on the government ituhe maguta ituhe alternative tondu thiti tiagire kwaga maguta nani sa Mukenya ri ndagire kwaga maguta irrespective no redia tuthie page 24 Njoroge wa Githĩnji umuthe uraguthai ni tondu rucio ni weekend acha ndakura ni onire maguta mora uria kurathinikire na andu ingi muno maraga mawira aya page 24 yes kuria Nyandarua na nikuo turathie ndona mheshimiwa speaker James Ndegwa Homene akinya ri minister urari minister wa maisi sirikali kiara aliona muhoko munene wati niwo kuneyo tigiti wa kiama kia Jubilee arwirire agite kia governor wa Nyandarua niguo umuthe niguo muthenya uria maritwo magirwo gutwarwo kwa ciama cioteti correct geci akodira hitia madu amekurugama ite na okiama nikiriko daici dio muthe to kimenya no kuneyo tigiti uyu umuthe na kuratweka sirikali yoki stormed Jubilee headquarters on Friday last week. Sirikali yoki denied claims that she stormed the Jubilee party headquarters on Friday last week to block the party from awarding Mr. Kimemia the nomination certificate. Ate ne athie ne stormire haria banga ini. Storm ni gweka tena gikoyo. Kigo kigira na batoni yake kia hinya. Okay. No doge storm weika. Na storm hadoika. Acha. No riure kwina athuri maretwo kiama and I think you are a member. Ni mahituketia sirikali yoki. Kiama. Okay. Athuri kana ria 50 a kiama ni mamuhituketia. Makaiga mekwenda ayo tikiti cio wa kiama kia Jubilee. Na athurwo governor mamuhituketie maita maya gite kia governor wa Nyandarua na undu ucio ungi we woiga ni nikendige kuingirira hau ugawata kwa undu no tuteithie tondu riu no thomire uria wingathĩtie tondu riu twikire ona ithui hau tondu ni aroririo nikirathithia kugena riri na nominations primaries araiga atiri Cecily Madam Cecily party primaries by their very nature are expensive and divisive. Good. They are divisive. Nigaukanagĩa. It is good that the party does not get a weak candidate, as rival parties would have easily infiltrated our nomination. Koguo no araheana anja. Akaiga atĩ no aratuhe anja. Kira kiratumire kiama gĩa KANU gĩtigeke KANU. Kiama kia Jubilee gĩtigeke nominations sorry. Kiama kia Jubilee gĩtigeke nominations ni ati kũngĩrekirwo nominations rival party nĩ ngirathire itigirire mũndũ ũrĩa weak ni aheo tikiti. Na nĩ wendete kiama gĩa KANU you mentioned that party maita maingĩ mũno. Ndaigai for the sake of this argument. Nĩguo ni mũkĩaragia na chairman Gideon. Sawa reke tukinyia hau nigetha mwarie na riri. Na thengio mũno twarie na speaker. Ukwenda ndimuri kiuria kiriko ta karatathi. Ndeithia na kiuria ungienda ndimuria. Niki kingituma we wa kiama fulani munene wakio aigede go support another party another candidate na we niwe wake ritho riake ku. That's
that's ni kindu tungenda ku understand ni kahinya explain iro kwathire atia nigetha riri kiu ni kiuria kiega ikia kingi njoroge kiu kingi he ciuri at least ta ithatu ciria ithatu kwe hindi no muria tiriri maundu ma makorwo ku hindi no magiana na ma MCA ri mamuhe ugi uhana atia wakota ku handle situations no munya koretwo speaker miaka 10 correct aya battle with MCs no ndandika ciuri ici na githungu no ndo wa Helen aya wagatatu tondu nimwe wale marenda gituria kia governor wa kundu gwitwo Nyandarua ri what new thing will he bring to the people of Nyandarua? Good. Ciuria jaga muno. Wasko igana ko igana. Ndero gogeithie ni mundu gwitwo Bro Favor Mkenya. Aranjira atiri Njoroge na kama unio na ndi mai mahiu. O haha jamu ini tutikumenyaga niki kirathi na mbere. No borithi traffic ni moka na ni anjia guthonga. No iru ikarite makiria kuma 5 gutire ngari guthonga. No ni twanirira witiki Inooro ni ruwi. Twagweta thigari cioka na ni anjia gwika atia guthonga. Kogo ru hau gutindete kuma 5 riu riganirwo niho. Riu anjia gutara kuma thaa icio twakuokoa. Aya no ageithire Dr. Hook. Ndageithika muno Dr. Hook. Na Anthony Gashunga. Dr. Hook ajira geithia kama muno. Salimia kama sana. Asante sana. Hoida rebe giri gukorwo na riri na mundu ogwitwo Dr. Njagi Komanda. Nitoko tugicakaya Dr. Njagi Komanda ri ni ndagitari psychiatrist. Tuko tugicakaya mutigaire president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya Mwai wa Kibaki na uria manakirutania wira kumwe na kumwe. Na no tuika tukiroraga kana ni tukota gutwara mwiroreri kuria kiharo-ini kia Nyayo Stadium tondu kuria Nyayo Stadium ri mbiraru kana jeshi ria gakora gitongoria igongona ria kibũrũri rucio ria mathiko ma Kibaki ri umuthi ni gwireka kindu gitagwo rihaso na igwika uria geka rucio tondu jeshi matibahatishaga tuko tugitwara mwiroreri ku tukurora ago tugwitikirio kuya bici tondu jeshi no iniri mitaratara yayo no maige mutikuo no niguo gukorwo kihappen umuthi kuma thaa imwe tareke hanini tu just tondu ndia ndariri kiria tucoke story ya Nyandarua hana akwere page 24 okay choka ho page 24 tondu ni ndia ndautigona etagwo henwa ona ti henwa it's good to clarify tathoma riri ucieta column ya gatatu on Monday last week, Mrs. Kariuki's bid got a shot in the arm after more than 150 members of Kiama endorsed her candidature. Taura. Jumatatu ino, Kiria Cicely, niagire na kuhurwo jeki, thutha wa athuri 150 a Kiama. Ona gutiko ni ahitetie rameta Council of Elders. Tia metago Kiama ni tofauti na Council of Elders. Ni maendosire her candidature. Anyita na tocoka twero atiriri undu wa rumirirwo thutha wa ninge kanitha cia counties churches at an interdenominational prayer meeting on Saturday endorsed her. Kogo nona Kiama no wathie muno Kiama athuri ni handike tugo tukugete no wakararia no mundu ino mu Kenya kama ureke ngwire ona tikeria mundu maratoragia hagathiti toragia mundu maremeke megathiti aya no riu ndauga ngahurwo na ni gathiti ndatho